hatiri ndutagaja ngwihoka uri okurario thayo wega na uri na ihinda riega na Ngai ni akumenyereire na ithuĩ Moses Kanyina TV no thiĩte na mbere ona gũgĩtũmenyerera ihinda rĩrĩ tuthiĩte na mbere kũmũhoya gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kwagagia thĩ ng'ima na makĩria ona gũkũ bũrũri-inĩ tũgakorwo na ithuĩ ona ithuĩ no tũraigua kĩhoma gĩkĩ gĩtũhutĩtie na njĩra nene na koguo andũ makorio mathiĩ na mbere gũkĩmenyerera ũyũ ti mũrimũ wa mũndũ ũmwe ũyũ ti thĩna wa mũndũ ũmwe na ũguo tũngĩaga gũkorwo tũkĩnyitanĩra ithuothe hamwe no tũkorwo tũrĩ na tũgĩkorwo na ihinda iritũ na makĩria nĩrona andũ amwe matirathi na mbere marũmĩrĩire maũndũ ma gwĩkĩra mask maũndũ motheru andũ makonekana ta marambĩrĩrie kũmenyera mũrimũ ũyũ na rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩtuthũka na ũthũke mũno nĩ rĩu andũ marambĩrĩrie kũũmenyera makona tarĩ ũndũ wa kawaida mariganĩirwo atĩ rĩu ũhoro wa kawaida nĩ wathirire na ũkona ningĩ ona ũteti naguo no ũrambĩrĩrie gũcokererwo andũ magĩrĩire gũkorwo makĩrora gĩthagathago gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũkĩnyarira andũ na niĩ ndirĩ na nganja atĩ ũrĩ na ihinda rĩega na rĩu ndĩrenda ũrĩa ngwĩraga mũgĩkũyũ ekaga mũgĩkũyũ ambaga akara mwere na mũkombi thĩinĩ wa kĩandarũa gĩake kĩa mohoro agĩcokaga agĩkĩwanĩka wega rĩngĩ akĩenda hihi gũkorwo agĩkĩwendia kana gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũthura na kwanĩka na hatirĩ ndũtanganja ndĩrenda tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩ na headline ĩrauga rĩu gũtirĩ gĩa kũrĩa kĩ what shall we eat tũrĩrĩaga kĩ nĩguo ngathĩti-inĩ ĩroria rĩu kũringana na maũndũ mahana rĩ tũrĩrĩaga kĩ ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkĩandĩka ĩgagĩkiuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno kũndũ mwanya mwanya rĩu gũkoragwo gĩkĩonekana atĩ andũ aingĩ nĩ mambĩrĩirie gũkaya makiuga gũtirĩ na irio cia kũrĩa o ihinda rĩrĩ kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ũragĩkĩona andũ arĩa rĩu mathimĩtwo samples ciao ithimĩtwo kana andũ acio magathuthurio gũkinyanagia rĩu nĩ andũ 8,123 na ugacoka gũkĩona andũ arĩa monekete marĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 rĩu nĩ mongererekete magakinya andũ 208 ũkinyanagia na rĩu andũ arĩa mahonete kuma mũrimũ ũyũ kana marikavĩte kuma mũrimũ ũyũ nĩ andũ 40 andũ 9 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa coronavirus koguo ũguo nĩguo ngathĩti ĩthiĩte na mbere gũtarĩria page ĩno ya mbere na thĩinĩ wa page ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ ũhoro wa gũthikwo kwa mũndũ gwĩtwo James Oyugi ũrĩa ũrakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 gĩkuũ gĩake no gĩthiĩte na mbere gũtuthũra ciũria mwanya mwanya na andũ magathi na mbere kũruta mawoni mwanya mwanya angĩ makiugaga kana makĩreganaga na njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo gũkorwo nĩ ĩrathikire mũndũ ũgwĩtwo James Oyugi Onyango mũndũ ũgwĩtwo James Oyugi Onyango arathikirwo mũthenya wa Saturday ũtukũ rĩrĩa kũrĩa mũciĩ gwake mwena wa Kisumu ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete ciũria nyingĩ ũrĩa athikirwo tondũ athikirwo thĩinĩ wa kaburi ĩratuĩka yarĩ njeke na arehirwo nĩ andũ marĩ na bikabu marerĩkana nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ hamwe na maabitha a borithi na magĩkorwo makĩenja irima rĩu iceke kũringana ũrĩa kũragĩtuĩka na ndeto ũrĩa iragĩkiumĩra na agĩcoka agĩthikwo ohetwo na marakĩra iratathi rĩa naironi na ngathĩti ĩno nĩ gũtũkĩrwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ andũ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra makĩandĩkithia nĩgetha mahote kũheo irio nĩ Deputy County Commissioner nĩ kiumia kĩu kĩrathirire rĩu bamĩrĩ nyingĩ nĩ irathira mbere kuga atĩ rĩu matirĩ na gĩa kũrĩa tondũ mawĩra marĩa mararutaga rĩu mawĩra macio nĩ mathirĩte ũguo nĩguo ngathĩti yandĩkĩte page ya mbere what shall we eat
tũrĩrĩaga kĩ kana tũkũrĩa kĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũigĩre thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation page ya gatatũ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ mũrwaru ũretwo Agnes Kavovi Kali Kiminza ũkũrũ wa mĩaka 51 athiĩte na mbere gũkorwo arĩ thibitarĩ kũrĩa Site Care Cancer Hospital Bagol kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, na kũragĩtuĩka mũrwaru ũyũ akoretwo bũrũri-inĩ ũcio wa India na nĩ arakoretwo arĩ na mũrimũ wa cancer ũrĩa arĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ athiĩte na mbere kũrigitĩrwo bũrũri-inĩ ũcio na atanyagwo gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ mweri 7 wa kana thutha wa kũgerera ikĩro cia kũrigitwo chemotherapy na iria ingĩ na wagĩtuĩka arĩ acoke gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo rĩu athiĩte na mbere kũrigwo gũgũthiĩ atĩ arĩ bũrũri-inĩ wa India thutha wa mũrimũ wa coronavirus gũcũngĩrĩria rĩu ona thabarĩ cia ndege ciakanjwo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ page ĩyo ya gatatũ rĩu athondeki kana innovators kana afumbũri, innovators nĩo afumbũri kana agundũri. Afumbũri nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ na mbere kũrehera bũrũri ũyũ ngoga njega mũno thutha wa afumbũri gũthondeka nyamũ ĩretwo ventilator ĩno ya gũteithĩrĩria mũrwaru kũgucia rĩera thutha wa mahũri make kũremwo nĩ kũgucia. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ Kenya nĩ thiĩte na mbere kũingĩra mabu-inĩ ya mabũrũri marĩa merutĩire kũhũrana na kĩmenji gĩkĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ ataaramu orĩrĩ ventilator ithiĩte na mbere kũnyiha thĩinĩ wa thĩ. Ataaramu rĩu kuma kũrĩa Technical University of Mombasa nĩ university ya mawĩra ma moko kana ya maũndũ megiĩ moko ya technical kũrĩa Mombasa, rĩu nĩ mathondekete macini ya ventilator ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa maramĩta French ventilator. Timu ĩno ĩrĩa ĩrĩ na andũ 26 kana ĩtongoretio nĩ engineer ũmwe ũrĩa nĩ lecturer kana nĩ mwarimũ wa gũthomithania maũndũ mwanya mwanya, arĩ na arutwo 26. Rĩu nĩ mathondekete nyamũ ĩretwo ventilator na manyitanĩire ningĩ na andũ angĩ 3 arĩa mathomagĩra thukuru nĩ alumni. Rĩu gũgĩtigĩrĩra nĩ mathondeka ventilator ĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kuongerera ventilator iria irendekana gũkũ bũrũri-inĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ kĩmenji. Kũragĩtuĩka aya othe makoretwo makĩruta wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 6 hĩtũku, na rĩu marakiuga na thengia gũkorwo na moritũ haha na harĩa makĩmĩthondeka. Rĩu macini ĩyo marauga nĩ gũkorwo ĩrĩ ya bata ona makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ kwĩna ihinda inene mũno rĩa gũkorwo ventilator ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana thirikari ĩgĩkorwo nĩ ĩragĩa na ventilator makĩria. Ũndũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marateithĩrĩria gũthondeka nyamũ ĩno David Marobe ũrĩa nĩ supervisor kana mũrori wa project ĩno aragĩkiuga atĩ rĩu harĩ bata gũthondeka ventilator cia gũkũ bũrũri-inĩ iria irĩkũhũthĩrwo nĩ arwaru arĩa magũkorwo marĩ atoria ona makĩria. Na kũringana na mũndũ ũngĩ ũretwo Justin Owiri ũrĩa nake nĩ team leader wa mũbango wa kũhumbũra macini ĩno ya ventilator, rĩu marauga marahũthĩra indo cia gũkũ bũrũri-inĩ, indo iria ironekana gũkũ bũrũri-inĩ, na imwe cia indo iria marahũthĩkana nĩ 3D printer na lathe machine. Macini ingĩ ihũthĩkaga gũkũ ta printer, 3D printer na indo ingĩ magacinyitithania na ũgĩ wao rĩu gũthondeka ventilator. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũng'etie mangĩ marĩa mamũtetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation page ya kana. Kũragĩtuĩka rĩu bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuga nĩ ciambĩrĩirie kwaga irio thutha wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩa gĩthambara kwambĩrĩria gũthararia mawĩra na andũ makambĩrĩria gũikara mũciĩ matarĩ na mawĩra. Andũ mwanya mwanya nĩ mathiĩte na mbere na kuga rĩu ũhoro ũyũ ũngĩthiĩ oro ũguo kwahota gũkorwo kwĩna thĩna mũnene wa kinya kũhe ciana irio kana ona bamĩrĩ kuona gĩa kũrĩa. Samson Kĩnuthia nĩ ndereba wa Uber na arauga atĩ rĩu maũndũ makobobanĩte mũno tondũ rĩu wĩra wake ũrĩa ũrarĩ igũrũ na ũramũheaga gĩa kũrĩa na ũkamũhe ciringi 4,000 na 5,000 harĩ mũthenya na agathiĩ tiribu 20 kinya 30. Rĩu wĩra ũcio ũhũrũrũkĩte, rĩu arona kuma ciringi 600 kinya ciringi 1,000. Akauga rĩu wĩra ũcio nĩ gũkobobana kana nĩ ndu ũturĩtie. Sarah Uma Owiti
riu akoragwo ari wa kwendia thamaki kuria Githumu na arauga biacara no merutete miaka 35 mihituku no riu uria kuhana ati riu maundu ni mathogothanu biu na ona matirona kinya gia kuria tondu riu horo uyu wa corona riu ni ucungiriirie kinya aguri kana ona kuria ukorwo ukiendio thamaki ici ukorwo gutirathie kana maundu magakorwo makovavanite. Kimathi Mojuri ni director wa Sakijo International riu uyu akoragwo akideal kana akiendia biacara ya miraa arakiuga ingereire wira uyu mwaka wa 2013 wa kwendia miraa riria endagia miraa kuria London Ngeretha no thutha ucio biacara ĩyo ĩkĩhingwo kũu. Thutha ucio riu magicoka magitwara biacara kuria bũrũri-inĩ wa Somalia kuria makoretwo makĩendia miraa ĩyo na arauga riria kũrarĩ kwega nĩ marendagia miraa ya ciringi 700 hari muthenya undu uria riu uhurukite na makaga mbeca onake na riu kuragituika ati marakorwo magite makiria ma ciringi milioni 20. Tugithie na mbere na gatheti riu oino ya Daily Nation irauga ati kihagithagathago ciuria nyingi na ithiete na mbere na kuranio kumana na uria gikuo kia mundu gwitwo James Onyango arakuire kana akua yandikirwo ni gatheti ino igakiuga ati atongoria mwanya na andu mwanya ni mathiete na mbere na kugia na njiriri na uria mundu ugwitwo Owiti mundu ugwitwo Onyango arakorirwo agigithikwo. Ndeto makirauga atwarirwo utuko kuria kwao mwena wa Githumu na agithikwo na njira ya kwenjerwo kaburi rira atuika yari nguhi agicoka ohanetio na maratathi ma naironi kuria Ukwara Home Siaya County kwari muthenya wa gatano. Gugakionekana ati undu ucio wa kumuthika na njira itari yonekana kana andu materigiriire riu ni urehete kigagayo gicagi-ini kiu. Mundu gwitwo Onyango arutaga wira na KPA kure mwena wa Mombasa na kinya gikuo giake arari na ukuru wa miaka 59. Tuthiete ro uguo riu tukaingira tugacenjia cia kuma coronavirus tukaingira horo wegie uteti riu page 10 on worst anyway Ruto haunted by move to fold URP amid opposition. Riu mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu ni arerira na gwicurania kiria giacungiriria etikire gukunja kiama giake kia URP riria makiria ma ciama 20 cia kunjirwo mbere ya githurano kihituku. Mundu gwitwo Ruto ekorete haceke thutha wa gutindikwo ni aria mari thiini wa kiama giki kia Jubilee gutindikiririo kinya kona kuria riu ica ikuhi kurekirwo mogaruku ona ataramenya mogaruku mari akoretwo kiregana nake hamwe na timu yake. Riu undu uria uronekana ta gututhura ngahia githagathago na wari mwari na gukunjerera ngudi giuteti kana kuonania nuri na icoka giuteti kuragituika ate mundu gwitwo Ruto araregana na guthurwo kwa mundu gwitwo itua ria mundu gwitwo Rafael Tuju mwandiki munene wa kiama kiu ria kurehe mundu gwitwo Rusenya wira Macharia Professor Marete Marangu mundu gwitwo Oltanya Abati mundu gwitwo Jenya Mpaso na James Waweru kuingira kamati-ini nene ya kuramata kiama kiu kia Jubilee. Veronica Maina, Fatuma Shukri na Pamela Mutua riu ona cio riu no ni marikitie gukorwo magikio nja. Riu ndeto ino igathi na mbere igugitariria uria mundu gwitwa Ruto ona mahitanirie na mundu gwitwa Isaac Ruto gavana wa Bomet. Riu gugituika ati mundu gwitwa Isaac Ruto wa kiama kia mashinani uria wamwirite kana mahitanirie riria augire ne gukunja kiama giki. Mundu gwitwo William Ruto ni mahitanirie na Isaac Ruto na ndeto ino ikigiora bunge aria maregire kiama giki gikunjwo na gatheti ino yagikiuga ati riu ndeto ino ni irathii na mbere gucokera mundu gwitwo Ruto na akonekana ati riu ari handu haceke. Gavana wa Bomet ni wa Isaac Ruto ni manyitanire na gikundi kingi hari andu mwena mubunge wa The Hills Alfred Ketel na uria wari MP wa Kuresoi South Zachary Cheriot makiregana na undu uyu. Riu bara ni ironekana ta gututhuka gatagati ka mwena wa President Uhuru Kenyatta uria kuratuika no uraugire andu acio mekirwo kiama-ini na munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto uria uraugite karathwo na mbiri. Riu andu acio matiagire gukorwo kiama-ini kiu. Ambunge mwanya ni mambirie
petition kana kwandikira mwandikithia wa kiama ndagetikire gwicenjia maritwa macio tondu makiritwo na njira ya githagathago kana njira ya kawaru kana njira ya gungo. Nayo page ya 11 ngatheti ino ya Daily Nation iragikiuga maabitha a borithi riu ni marageria gwethana na gengi ya nyanake ya imaramari iria yumiritie guthagathagia na kwagagia andu guku muciini wa Nairobi. Maabitha a borithi marauga ni mareketie gwika utuiria ati uria ronania ati kuri na gengi nduru na gengi ya maitho matune iria irakorwo kiagagia andu na iraikara kuria mwena wa Kibira kore guku muciini wa Nairobi. Kore gicagi-ini gia Kibira kiria nikio gicagi kiria kinene muno gitaro-ini kia Afrika. Ndeto makiria kauga ati njangirici kana nyanake ici mihuni ino iragagia andu iraruta wira mathaa 24 na riu ironania ati riu uici uria mareka ni ici mubange kuna. Thutha wa ciumia igiri hituku maabitha a borithi aria makoragwo mari Irio sub county riu ni mahotire guthuthuria na makiona gengi ino kuria ikoragwo ikihitha kuria mwena wa Kibira na riu ni thiite na mbere guikia gengi iyo ngono. Athuthuria marauga utuiria wao kuringana na ngatheti ino ya Nation uronania ati borithi ni mareketie kuona micinga iri ne kuria mwena wa Kibira na kuria imaramari kuratuika cikaraga na irahuthira irathie gwika mawaganu kana uici na kwagagia andu icigo-ini cia Mulolongo, Mombasa Road, Ngong Road na icigo imwe kuria mwena wa Kiambu County. Ngatheti ino gathi na mbere na kuga riu kuragituika maabitha a borithi ni mathiete na mbere na gwika muriungo kuria riu mahotete gukorwo ona ni maikitie ngono imwe cia imaramari ici. Ndeto makiria gathi na mbere na kuga ati imaramari ici iria ironekana cia miaka minini ni iria andu mameraga uria maabitha a borithi maramatuiria uhoro wigie firearm kana micinga na uhoro wigie foroforo ni cironekanire ciumia igiri hituku thutha wa kimaramari kimwe gukorwo ni kiingatanirwo nake na riu gigitigathimo thutha undu uria wacokire guteithiria maabitha a borithi kurumanirira nao. Kuri mweri 3 wa April imaramari 3 iria ciukaine kana ciamenyekanie ta Godfrey Ogola, Joseph Mwai, Odoma na Ruben Mburu Chege ni makorirwo ni mahaire bodaboda kana makoborire bodaboda kuma Kibra iria matwara Githurai Mwihoko na Kibo. Mwihobango wao wari guthie kuiya andu no ndeto makiria igathie na mbere na kuga ngatheti ino kauga riria mathire makombora bodaboda yo riria makinyire kuria mwena wa ucio wa Mwihoko maabitha a borithi makimanyita kana makinya kuria mwena wa Mwihoko mibango yao ya kuiya igikorwo ni yaingirire na githagathago na kuragituika ati thimu yao yatigirwo thiini wa thimu yao ile yatigirwo na thutha ni rateithirie maabitha a borithi gukorwo makirumirira imaramari ici kuratuika ni cianyitire ngari migwata Githurai Mwihoko na igicoka ikinyita mwene migwate uria uretwo Anton Wahome. Riu mamwirire amatware erirwo ingire gite gia thutha kuria umwe wa imaramari icio niwe watwarire ngari iyo kinya kuria mwena wa Mulolongo. Kuragituika ati ndeto ino ni yathire oro uguo na igikinya handu riria mathire makigeria gutharikira mwene ngari ucio kuria mathire makioya ngari ingi na makigeria gutharikira mundu ungi wetagwo Kennedy Luibi no riu Kennedy Luibi kuratuika ati ni mundu uhetwo marua ma gukorwo na mucinga na nirio Luibi arathukirie njirungi iguru kuria imaramari icio ciahotire gukorwo igithara. Thutha ucio ni mathire makinyita ngari imwe ya thukuru migwate ya mundu gwetwo David Simiyu uria gwagituikire aumite kuma mwena aumite Syokimau na athiaga mwena wa Karen. Riu kuragituika macokire magithukania ngari yake kuria macokire makimite na makiingira na maguru Kibira yarikia kumakinyia mwena ucio. Ona horo ucio undu uria riu utumite maabitha a borithi mateithika makiria ni atiriria mathire kimaramari kimwe giatigire thimu yakio igicanji ngari-ini iria mahaijakite mwena wa Githurai. Riu thimu ino kuragituika maabitha a borithi mathie mamihuthira imaramari ici itiamenyire ati na maabitha a borithi no mahea mukana mundu gwitwo Wahome
uria umwe wale manjitwa mugwate makiuga makamwandikira message cia kumwikira hao na mukana no matiamenyaga ire moko-ini ma abitha borithi. Riu ndeto ĩyo nĩyo ĩracũngĩrĩria maabitha a borithi gũkorwo nĩ marethanire na gũtindĩkana na sim card ĩyo na kũrĩa imaramari ici ikoragwo ciĩithĩte, kũrĩa maabitha a borithi maugĩte nĩ mathiĩte na mbere gũcikia ngono. Ndeto makĩria gakiuga atĩ rĩu borithi mathiĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, kĩmaramari kĩrĩa gĩtagwo Mwai nyũmba yakĩo kuonekanire mũcinga bathita wa mũthemba wa SP1 ĩrĩ na boroboro 64. Ũndũ ũrĩa maabitha a borithi marĩkirie gũkorwo magĩikia ngono kĩmaramari kĩu. Ningĩ no mathire makĩhithũkĩra nyũmba ya kĩmaramari gĩgwĩtwo Ogola o kũndũ kũu Lindi Kibra kũrĩa manyitire boroboro 80 na mũcinga bathitora mũthemba wa Smith and Wesson revolver. Gatheti ya ũhoro ũcio imaramari njangiri nyanake ciakorwo mĩaka mĩnini iria iragagia andũ icigo-inĩ mwanya mwanya mũrolongo gũkũ Irio biũ Kiambu Mombasa Road ndũmwe na icigo imwe cia Kiambu nĩyo yandũkinyire mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra rũcinĩ rũrũ. Hatirĩ ũndũ ta nganja gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na Moses Kanyira TV tũgĩkũng'etaria marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Gatheti-inĩ twang'etia maũndũ mwanya mwanya kũrĩa Kinya twambĩrĩria harĩ headline ĩrĩa headline ĩragĩkiuga what shall we eat. Nĩ ngatheti ya Daily Nation. Headline moete kĩramu rangi mũtungu magacoka makaingĩrĩra headline-inĩ yao karatathi-inĩ ka white. Ngatheti ĩkoria gũkũrĩo kĩ tũkũrĩa kĩ, what shall we eat. Itana magara gacokeria ngatho mũndũ gwĩtwo John Gĩkeri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ kũ Moses Kanyira thĩinĩ wa Moses Kanyira TV na ũratwamũkĩra mwe kwa mwe ũrĩ kũrĩa mwena wa Katal. Asante sana. Alice Nyokavi arauga good morning Moses Kanyira, ũrauga na ũrĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana, Ngai akũrathimie. Maria Joseph arauga good morning na ndauga ngakwĩra good morning to you madam. Binti School arauga nake arĩ mũtambo-inĩ. Kimani Wambui, my goodness, not a time like this. We need a lot of players in our nation, not fight. Gushira kiuga nĩ ndeto ya bara ĩrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kimani Wambui, asante sana nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Moses Ngũgĩ arauga in Canada, loud and clear. Asante sana. Moses Ngũgĩ arauga Canada na arauga ena wendo mũingĩ mũno na kenda Kenya na kenda Moses Kanyira TV. Asante sana, hata sisi tunakupenda tena kwa sana. Haya, mũndũ gwĩtwo Hana Wajiko, Morning Kanyira, leo nimekupata vizuri sana, thanks sana kwa kazi jema. Asante sana Hana Wajiko, no kajiraga kuri ole nigetha gũkũrana o kuri uri. Faith Kamau mwakiti wa mohoro ole kuri USA. Asante sana Washington Seattle, tunakupenda tena kwa sana. Haya, Faith Kamau auga nĩngĩrĩndũ wa kũrora marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ marĩa mamotetwo rangi tũmarolaga mandĩko na rũthiomi rwa Gĩthũngũ tũkĩmarora tũkĩbucia rĩa kerĩ tũkoragwo tũgĩtaũra na rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũthiomi ũkũigua wega marĩa mamotetwo rangi tũgacoka ningĩ twaingĩra page cia thĩinĩ tũkamamotamotora ona makĩria. Lilian Mobi watching from Berlin, asante sana, wasalimie huko na tunawapenda tena kwa sana. Mũndũ wetu Faith kama warauga asante sana, karibu Moses Kanyira. Macio icio nĩ message kana cio nĩ amwe andũ arĩa matũmadũmĩrĩri arĩa manyitanagĩra na Moses Kanyira TV mathaa mothe na mahinda mothe na ngwĩraga tita gũkũ kumagwo tondũ tũkoragwo tũrĩ oni mathaa 24 maũndũ marĩa mangiumĩra mahinahi tũgakorwo tũgĩkũiga kuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakwendera mũthenya ũtarĩ na wagagu na thayũ wa Ngai na Ngai athiĩ na mbere na gũkũgitĩra kuma na kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara kana gĩa coronavirus, arehe ndawa ya kũhonia bũrũri witũ na kũhonia thĩ ng'ima nĩamu ngoma ndarĩ hinya ona atĩa. Tidie thayũ niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.